Uria wihokete ndio nako no agatura muoyo. Na mundu wothe wina muoyo nake ehokanie ndari hingo agakua. Nitũĩ atĩ mũmbũri e muoyo. Na kĩrĩa karũgama thĩ ĩno o ithirĩro-inĩ na ikonde ciakwa ciarĩka kwĩhia. Nĩngona Ngai na itarĩ na mwĩrĩ wakwa na maitho makwa nĩmo makamũrora ti mũndũ ũngĩ. Ndiareheire kĩndũ ona kĩgũkũ thĩ na ũndũ ũyũ nĩ wa ma atĩ tũtingĩhota kũruta kĩndũ kuo. Nĩ Jehova waheanire, nĩ Jehova wacokera mĩciĩ. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Tuendelee na hiyo wimbo. Tuendelee na huo wimbo tafadhali. Waimbaji. Wimbo ulikuwa kuinaga. Amami. Wimbo kwa huku. Yeye na mwingine ulikuwa huku. Amen. Oro ndire ho nigetha ndimuteithie aria ciugo cia maitu atero murathima thiini wa ritwa ria ithe witu aria muriu aria roho mutheru mukimuthika ai aro muturia wega-ini wake itai theri the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you so much. Ajitirei. Kuko washaka inaroripo itikirai karako. Ndirenda kanitha wa Apostle othe moke manda maikete irio na korwo ni giciko kimwe. We want to give you that chance. Otokeinaga ndora mainithagia twina inithia aingĩ mũno. Regina akorwo ya I don't know kama whether nakuwa upande huu ndio mchanga wa kelele bonge hiyo lao ya ndo kanida moke yete ndio tete abere ai wakati ndio ndio kwa reja sasa kwa nini what is that with you? I go ahead with our family to make it kai yo. Satu kigo sala kai na watu wale mara tukikia ni moke. Ndio kwa nini kwa mweherete ni ya kuingolia ndo asla. Ai kwa mwana bueno leo tuine bueno leo.
tara foyo kana rire oiga tora na thai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Endelea na wimbo. Helen. Helen. Brian. Welcome. Welcome to you. Brian. Kay po ni gede. Brian. Adulia kan itu? No, tu kusha digire roho gatagat. Fine. Kira ita Diga dulu. Oh.
Mwathani ithe witũ wa igũrũ, twarathima mahũa maya Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ matuĩke gĩkeno gĩa ũtũũro wa maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twagũcokeria ngatho Ngai witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa kũreka tũkinye mũthia wa igongona rĩrĩ Mwathani rĩa Ruciinĩ. Mwathani ndakũhoya wĩtĩkĩre gũtũririkana tũkiumagara Mwathani, ũru ũngĩkorwo mbere itũ tũtirawona Mwathani twehererie, na twakinya Mwathani ithe witũ wa igũrũ no tũgũkwĩra nĩ wega ririkania o mũndũ Ngai. Ithe witũ wa igũrũ twatiga bamĩrĩ ya Apostle na kanitha wake moko-inĩ maku. Twatiga andũ aya Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ merutanĩirie mũno Ngai witũ nĩgetha mamemerekie ũhoro ũyũ wothe Ngai na wĩra ũrĩa wothe marutaga Mwathani ithe witũ. TV ici ciothe Ngai witũ ndarathima Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ndahoya ũmambararie. Tũrathime Ngai witũ o mũndũ wĩra ũrĩa arutĩte Jehova. Arĩ Mwathani igongona rĩrĩ Ngai ndagũthaitha rĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ũrathime bamĩrĩ ĩno ndũkanareke ĩkagĩa na thĩna ũngĩ Ngai. Nayo Mwathani mĩrimũ yothe Ngai ndahoya Mwathani rĩu twathika maitũ. Twathikanĩrie maũndũ mothe moru nayo. Nĩgetha Mwathani ithe witũ bamĩrĩ ĩno tũũre na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri ũyũ Mwathani twawĩiga moko-inĩ maku. Ndũkareke Mwathani ithe witũ tũthiĩ mbara-inĩ. Tũteithie Ngai witũ wa matu-inĩ tondũ tũrĩ aku. Mwathani watwĩra nĩ harĩ o ũmwe tu na nĩwe. Nĩkĩo twagwĩta Mwathani ũrũgame bũrũri ũyũ. Ũrũgame mĩciĩ itũ na kanitha-inĩ. Ona ũrũma biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ. Nĩgetha Mwathani tũgakuonaga Ngai ũgĩtũrathima. Tongoria Ngai witũ ndagũthaitha. Na Mwathani wĩtĩkĩre gũtũhe wega waku. O rĩngĩ Mwathani rathima Apostle. Ĩtĩkĩra Mwathani harĩa hatigaru. Ngai wakwa Mwathani ũramũiguĩra tha. Tũraga tũgwetereire Ngai. Nĩ mũthenya ũmwe nĩagatiga kũnyua ndawa. Tũraga tũgwetereire Ngai. Nĩ mũthenya ũmwe Mwathani ithe witũ mathĩna nĩ magakinya mũthia. Tũgũtũũra tũgwetereire Jehova. Nĩ tondũ Mwathani ũrĩ Ngai. Ahoya Mwathani roho wa maitũ. Ũtũũre ũhurũkĩte na thayũ. Ahoya Mwathani ũkamũririkana. Na rĩu Mwathani tondũ ndangĩona ciana ici ciake. Mwathani ũkaga Ngai ithe witũ ũkamuonera arĩ we. Nĩgetha Mwathani mone magĩka maũndũ manene. Itũũra rĩrĩ twarĩiga moko-inĩ maku. Athima Karangũ na wĩra ũrĩa wothe arutĩte. Gũtwara ndungata ĩno gũthiĩ na gũcoka. Mwathani hamwe na arĩa manatungata ndungata ĩno. Arĩa Mwathani manaruta indo ciao online. Mwathani kũrĩa guothe marĩ. Jehova Ngai ũromarathima. Mwathani nĩ ndaria kĩrathimo. Ona kĩrĩa gĩothe Mwathani matugĩte ndungata ĩno nakĩo. Kĩrotuĩka kĩrathimo kũrĩ o. Arĩa twĩ gũkũ na arĩa Mwathani marerorera me kũnene. Na rĩu ndahoya ũguo Mwathani menyete nĩ waigua. Nĩ ũgũtũririkana na ũtũrathime. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ũcio Mwathani na mũhonokia wa maroho maitũ. Amen. Wega wa Mwathani Jesũ Kristo na wĩra wa Ngai na Roho Mũtheru. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe mwene hinya wothe. Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru. Kĩrĩa gĩtauma gwa thutha nĩ kĩeha. Kĩrotũũria bamĩrĩ ĩno na kanitha rĩu ona tene na tene. Amen. God bless you. Ngai witũ aromũrathima na mũthi wega. Na Ngai witũ amũhe wega wake.